he andũ mĩthemba ĩrĩ. He mũndũ ũyũ wakinya handũ ona nĩanoga auga niĩ nĩndĩrenda ũteithio kana aiguithio nĩ bamĩrĩ akĩrwo etha ũteithio. He mũndũ ũyũ ũngĩ ũtarona nĩabataire ũteithio no andũ nĩmarona mũndũ ũyũ na nĩtwendaga gũtarĩria andũ hau ha gũbocwo kidogo tondũ andũ nĩmarigagwo mũno na makona rĩngĩ ta twĩkaga ũru. Na ona ũngĩra mũrebi nĩtũbocaga andũ no akũhũre nĩakũrehe thĩna mũno. No andũ nĩmabocagwo rĩmwe gũthiĩ into treatment na watho nĩwĩtĩkĩrĩtie ĩtagwo involuntary admission. Moko manyite mũrebi kana sober nĩĩtĩkĩragio tondũ wa rĩrĩ nĩgũtuĩkaga nĩhakinya handũ ndagĩtarĩ athuthurio na atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa ndĩrerwo ũhoro wa mũndũ ũyũ na ũrĩa ndĩramuona mũndũ ũyũ nĩ a danger either to the society andũ in the society kana to himself. Koguo tu akũheo kanya atue itua tondũ ndarĩ in his right senses cia gũtua matua. Koguo njĩra cia kũnyita andũ nĩ nyingĩ tondũ andũ rĩmwe nĩmakĩragwo nĩtũthiĩ tũkone ndagĩtarĩ kana nĩtũthiĩ tũgĩcere handũ rĩu agĩkinya nĩguo ndagĩtarĩ akĩmenyaga ũrĩa akũdeal nake tondũ nĩagĩkinya eka assessment yona haha mũndũ ũyũ ndabataire gũcoka mũciĩ. Atuĩka violent atuĩka violent ndagĩtarĩ nĩmakĩrĩ o njĩra ciao cia kwaria na andũ na nĩmakĩiguagwo reke tuge nĩmaiguagwo but nĩtũgeragia mũno to make that period angĩkorwo mũndũ nĩaratuĩka violent rĩngĩ nĩ kũrĩ ndawa makĩheagwo cia kwamba tondũ ũngĩona mũndũ nĩagĩtuĩka violent mũno nĩ kuga ndarĩ sawa kĩwe mwenye kĩmeciria no nginya toto ũrĩa borithi cikĩhũthagĩrwo gũkĩkamu andũ makĩrehe violence to nginya mũndũ akĩhorerio. Koguo rĩu harĩ Kissinger ũrĩa akugĩte mĩtaratara ya gũthondeka mũndũ nĩĩringanaga na maũndũ macio merĩ woka ũkĩendaga kana woka ũrehetwo. Mũndũ wa gũka akĩendaga nĩ mwega mũno tondũ nĩahingũraga na nĩahingũraga anarĩ atĩ no aheo options cia treatment nyingĩ na agerie tondũ treatment nĩ mũndũ kwĩrutĩra na kũgeria rĩa aheo. Wagweta ũndũ ũrĩa andũ mokaga tũka-assess tũkona mũndũ ũyũ no aheo kĩndũ gĩtagwo outpatient no aheo outpatient services. Outpatient services rĩu nĩ indo ta icio nĩaroka counseling nĩaratũmwo therapy kũndũ nĩarathiĩ agoka agĩcokaga mũciĩ. No nĩgũkũringana na kanyamũ karĩa twĩkire getwo screening tondũ nĩtũkũrora atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ atigithio nyamũ ĩno ahanaga atĩa kana arespondaga atĩa nĩarahota. Kwĩ mũndũ ũgũka akwĩre atĩrĩrĩ niĩ ona nĩninaga wiki igĩrĩ itarĩ ndanyua no ndanyua gũgathũka. Koguo nĩũramenya mũndũ ũyũ no twĩke kaũndũ gaka na rĩngĩ possibility yake gũcoka maũndũ-inĩ macio nĩ hinya. Arabatara kwarĩrio rĩngĩ aheo tũtawa twa kĩrĩa aradeal nakĩo na ahote kũdeal na maũndũ make in another way na mũmũhe skills tondũ rĩu hoka harĩ ũtarani nĩtũheanaga nyamũ ciĩtagwo life skills na nyamũ ciĩtagwo behavioral therapies cia gũteithia mũndũ kuona mũtũrĩre na njĩra ĩngĩ. Icio nĩ njĩra imwe. He mũndũ ũgũka tũmwĩre rĩu we nĩũgũbatara detox ya kahinda ũcoke ũkiumĩre bũrũri-inĩ ya gũka twĩke ũguo oke aingĩre rĩngĩ inpatient for some time. Detox no wĩkĩre nja kana thĩinĩ tondũ rĩngĩ kũringana na recommendation ya ndagĩtarĩ kwĩ ndawa ciria ũkũheo wĩrwo ĩno nĩũrabatara gũkaga o mũthenya ũgagĩthecwo cindano kana ũgakĩheo ndawa cia kũmeria ũkainũka. No kũraringana na screening ya mũndũ gũtirĩ thuti ĩmwe ĩiganagĩra andũ othe.